Karera ni kega guko. Ali damu yari. Ina demu yari haha. Muthuri wari guku ni ari maga. Riu haha nyigaga mai. Hona kwaura ri. Kamwira musimu ungi wa mbura uke ri. Ndauka kuthira macio me hau. Titoria bururi uraga mbura ugacoka within 3 months. Ukambia gucaria mai. Amorari namo. Yuka ni madera na turukana kure kura makuagwo ni mai. Kwara ri maragira biu. Ngombe inyuaga maria. Kwara mariraga biu. Na kwaura magakuo ni mai. Hai. Karibuni sana haria hothe muratwamukira muri. Yes, mugitwamukira imwe komwe kuma bururi uyu wa matu. Ekalakala. Andu hetagwo ekalakala. With my other honest men. Thank you so much. Tiraga tu honest men. Tuko tu thiri riu. Tuko tu murekereirie twamutwa branch ya Nyandarua. Kaunti ya Mawaru. Garo na kuba undu ria meguikara. Na ithio twagiuka guku na Ngai atuteithia twakorwo na ageni. Koguo twiga tu represent mwana uyu. Hari ange tutumire Nairobi kuria kwina mbara aria mathia kuiga thayo na makirore mwana ucio na ithuĩ ĩtondũ rĩrĩ ndĩronire mũtongoria wa bũrũri rĩ mbekauma bataraitha ya subsidy nĩ athiire akĩhanda mbembe na angĩ makĩnjĩra thaburia mĩtwe rĩu mbembe nĩ irakũria marĩrwo o rutai thaburia mũtwe mũruge rĩu mbembe nĩ ciakũra by the way rĩ magĩkĩra thaburi rĩ bataraitha ya subsidy nĩ ĩraheanagwo na Ngai nĩ mwega tondũ mũthuri ũraria haha nake nyoire bataraitha ya subsidy na agĩthiĩ akĩhanda waru kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua na agĩcoka akĩendia hau nĩho tofauti yũkagĩra na baithĩ kwĩna maitĩka maingĩ mũno nĩ gũkũrehera waru nĩndetagĩria magetha ma mbere ũrehe ndimenya ũrĩa gwathire aca ndũngĩheo magetha ma mbere nginya tũgagwĩkĩra kara waru igwĩte mũno ngonia akĩrĩtwo ndibaĩ na ithuĩ tũrendagia ngonia 6,000 na nyanya rĩu na ndũno marĩ gĩtoro kĩa nyanya Nyandarua ndũĩ mbura ĩrĩa yaurire nĩ yekire atĩ rĩu nginya nyanya thaa ici nĩ nyingĩ biũ no ũrĩe gĩtoero kĩa nyanya na ngima na by the way tene tũrĩ anini barũthi rĩ inyuĩ mũrugaga ngima na nyanya theri cikarangĩtwo twaciendete reke ngui rĩ no mũthĩ ũyũ rĩ ũrũgaragĩra ciana ciaku ngima na nyanya anga nĩ wagi kwarĩ wagi nĩkĩ gwathire ĩtondũ na gĩtoero kĩu kĩa nyanya theri kĩendete mũndũ wahurĩire gakĩgwa kanini ũguo nĩkĩ gwathire cama ona itakĩrĩ ndeciria kũrugĩrwo ũguo gwakwa nyonaga tarĩ andũ arĩa marĩ kĩrĩa mathire ndekire ũguo mũthenya ũmwe ndĩ nyũmba rĩ ndĩroya nyanya ndĩrambia kũrĩa njĩthi kairĩtu gako kĩau karamakire gatirĩ nĩ rĩagwo njĩthi kanjĩrĩ gũtekinya mamu wao okĩone ngĩrĩa nyanya njĩthĩ tarĩ ndui maũndũ gũcenjia karibuni sana Penina Benjamin nĩ amũgeithia arĩ o kũrĩa Ngeretha na haha kĩrĩa na haha mwena ũyũ ũngĩ na haha Ngeretha Jagi Silibe egũkũ SC ndakuona mũno ũũ nĩ Queen Esther 09 SC must be Queen Esther na nwariga ndamũkĩria toro akomaga rĩ baby mũndũ ũcio ndakomaga mwana biacara Ngai arathimĩte mũno Regina David nĩ twakuona mũno makĩria thengio Gladys Maina onake gũkũ acio nĩ arata aitũ mena Regina David Laura Duta how are you doing Tabitha Ndongo Odi kana ule wa hali ya umoja hali mutindwa wa mutindwa ũũ nĩwe nĩ secretary wa Mothers Union gwitũ kanitha amwĩte kũhũrire tondũ marenda gwetha handũ mangĩthiĩ kũrĩa Mombatha vacation ĩrĩa mũthuri ũcio nĩ ekĩte research njega ona kũrĩa tũrĩa gũkoma ica ikuhĩ no akwĩre we kana nĩ kwega kana ti kwega marathiĩ Mirere Beach
ni njui kura marathie murathie mirere ni njui kura murathie unaona kura twakomire ku ni kwega by the way muno na hetu nuko tukora hau tuingi muno tukiragia ndu good Rose jali thengio mwena Alice Buya na Alice Buya ni tutete muno bene Alice Buya orire kuma to munengera maikoro hundi kwa Pastor Garuja athi uguo turio dekada mami witu ucio Grace Gaps Njogona geithika muno makiria ni isi ya Penina mena Gladys Butter na GSV VCG karibuni sana ini umuthi twina ageni na uyu ni baba na mam umwe wa shirika itware matwiruragira haha na ndenda matugeithie nigetha ndikanoge meka introduction to the mugucimoragia na ndi dota ni brother ka ni sister kana ni ona ni ndiuye me gutwira okay good muri agandu Ngai ni njitagwo Maina Maridat na ni ndina kauru twiguko thiini wa Utugi Gardens mwena wa Matu Ekalakala na Faruthi yes nono dragaba nona nyamu na turuga ya public speaking ako heno ndu mauda fundithagio ni uhoro wa kuga usi avoid that's good ni ndugi ni ndabire riri guthoma ni ndekite public speaking ita course ita unit wa academic ita course good leu ni ngire mwega na andu atwena igwe mano ndiracokera ma ili kwa jaribu wa biuga riu ukoro kibiuga biu kwa take avera atone je kwena andu me haha mauta wira utwiria rengi ura maruga ura mareka ri kwa take avera aturi mureka tugiena thayo twiguko Matu mwena wa Ekarakara yes ngugeria pura ndikuga kana ni kugeria muno leu twiguko mwena wa Matu Ekarakara guku kuretwo Utugi Gardens Utugi umira riri muthenya uria twari haha tukira launch project ino muthenya wa Friday last week na Pastor Garu yage tuhe kiugo kiari kiega muno nake Faruthi Faruthi agituhe ritwa ria Utugi Gardens gwicia kiugo gia kuingirire wega ukirigwo kana ukumita Utugi kana ukumita etagwa Grace Gardens na tuturie tukiona kiugo Grace no kio Utugi yes na ndahe na example ndacoka ndirerwo noguo to ni ndahe na example ya riri ati Utugi ndeki na githungu ni ndegwa ni the Grace tondu Grace irago tiri the amazing grace how sweet the one ko Utugi na ko kauga atiriri ni Utugi wanyonirie turacoka turerwo na guo wega Wega mwathani tu Jesu Kristo na wendo wa Ngai na githungu na kuga atiriri the grace of our Lord Jesus Christ utu abaturarigwo Grace ni wega ika ni Utugi turuga o mundu intervention ya kuringana na kuria aumite ni wega kana ni Utugi ukiuga the grace of our Lord Jesus Christ ucoke ihorani mwathani mwena uyu ngiri na mwena uyu uria ngwinaga ri ukwanira hanana riu ri Faruthi yetuhere twaria Utugi Gardens na muthenya kuma muthenya ucio ni wiki mo nginya muthenya wa umuthi ni wiki mo yathira by the way na yathira mathaa o maria ni no ndorangenia ni umwe ati no korwo tukiuma haha project ino uko ithiru niguo ndirona no tukiuma haha bato kuona project ino ithiru kaithika ciata ithatu kana inya ndeka mathabu makwa tondu times project ta ici ndieciragia ati no tuke ati tunine haha nobody could have think gogirika tukiambia ri tutingehotire estimate kana kuhe time ya project actually project ino yothe Faruthi ina brought 59 na ndeke no guturaria haha ri turahiguria Friday yes na tuhiguria Friday ni wiki imwe turaria horo wa brought inya iria itigarite 8 brought inya iria itigarite menye hena andu teri kana atatu haha marenda ndumeire mafu matigetie gucagura na undu ungi jambe ndimahe highlight ya Utugi gwathire ni atiriri thutha wa Utugi gukorwo wikorokete no kaihura ndungata ya Ngai etagwo Faruthi ri na nwire tu nomia no wahire guku uguo twari twendie 300,000 per plot ya 50 by 100 urihe deposit yari urihe project yari 300,000 per plot ukiriha cash kana 350 ukiriha na installment ya mĩeri 3 no thutha wa Utugi kuihura ri na ngura mundu wa ngari tiga uraga hani ndiora
Utugi wa ihura muno ri tukuma thirife ma matatu ngiuga project ino o plot tukumena thogora wa ngiri mamere ma 70 270,000 deposit yari igwa ya ngiri 50 per plot tukenyihia tukane ngiri 30 yari kwaje 70 yari 70 tukenyihia kuma 70 eyoka ngiri 30 naguo Utugi wa Ngai wagitwarira ri tutigite plot nyanya ucio niguo cama wa Utugi uguo ni cama wa Utugi tondu yukite gitwo Utugi o tiamenya yegwitwo ate no riria yetirwo Utugi ugigigia no Utugi wa nira hindi ya kihujo ndeuria ati eto gwita atia guku ru no ndamenyire thiri imwe migunda mingira tuthia tukihingura ri we no mihea maritwa uthikiririe kihujo ugathikiriria tukirikia umaga na ritwa na andu matigathake na kwe handu ritwa kana he building cia Nairobi no nginya ciikirwo ni vetting kana ni ndu ni no yo itagatero nginya ma judges no ru kira kiamakia henye bado na yandikitwo barozi sijui what iyo ndarigo investment yo kana yakirwo vetting iyo tigara yo riu Ngai witu akire mwega na muthenya umwe tukire na ageni na inyu murori kai tutaraigua heho we no Utugi heho ni uraga ndekire mathabu ndiona atiriri mundu ndaririkana gukua jacket kana fulana agacoka twiha show-ini ukaigua tonge murutira yake riu ndona ndikenjekirage igiri nigetha in case angiga complain no kungere emwe haya tigire ndenda gutariria Farothi na vest ena t-shirt ena jumper na ena jacket na ni uguranyona ndina gashati uguranyona haho uguo iyo ni tofauti ya ito nake riu ni ne backup no harenda mbikira iguru no ni yake ndire yakwa na yukuira jacket ni ni ugigwira jacket na ici turonira haha itha haya twina ageni muthenya wa muthi na ageni aya ri nigo tukumahe kahinda nigetha megwete tondu ageni aya hari investors aria da ku invest kana investete guku thiini wa Utugi Gardens hari umwe uronire ni wega atumi ageni aya nigetha moke mamuikirie maitho nigwa na tondu ni mokire ri nio maritwira ritwa riao na matwire kura makiumite na matumia korogwo bururi uriku nigetha ona ithuĩ tukimenye uhoro ucio wega yes very good riu ri kama microphone kau katambiririe na baba itu haha kunyitwo kau coka re haha ne haha uguo no na haha hau very good riu ni ko kwariria riu akariria mugamba gakinya haria yes mageithie tugeithie no rera urerorera kogokia haha au murega iyo ni kana no mbite kuroria iyo ino ndongigwa riu ikianirira ino itagwo Farothi TV Farothi TV were mwega mwiroreri wa Farothi TV we mwega mwiroreri wa Farothi TV witagwo atia ni njitagwo David Kuria njitagwo David Kuria na ni ngiukire guku gucera na ndaigua ndakena ni gukora arugamiriri guku na ndakionera ndathiruka mugunda uyu kamwe tukinyire hau David witagwo umite ku nyumite handu hetagwo Ruiru Kiambu County very good utumirwo no guku ndumirwo ni mwari wa maitu uho witagwo Irene Wanjiku akoragwo bururi uriku akoragwo UK no ni jodo state ire ikaraga state ni mbele no ni ndigarirwo adini abitira ritwa rire kutoka no guguteithiriria na rinyo ko nyatu na to quality nake ni jodo ko mitambo-ini nyurerorera ri twandikire ndaririkana no ndaririkana ni ngukwira very good ngize koguo ni agutumire mwana uyu nigetha uri woka na guku by the way guku ni njukite no ndira kinya mwena uyu he handu ndathiete na hakuhi guku kwa youth okay ndahona very good that's good na tugagikena niwe uko kinyite guku na gugucokithia tondu urinde gukiumira mugukiumiraga no tuona thiriri no wega mugikinya guku site nigetha ona andu aya makimenye muma guku ona uri mutumire ri no mehe mundu tumagwo athira ni ngota gukai mwire-ini ndirokire riu at least ni mamenya amuonete uri mutumire ni igwa kena
ona twacemania na inyuĩ nĩguo twerirwo nĩ Joseph atĩrĩ ona yaya anene rĩu twakĩrũgama twageithania na inyuĩ Wega nĩ tũgũcoka tũtina tu ũndũ ũngĩ nĩ mũnjũĩ nĩ mũno kamwana korwo mũrĩ kamwana korwo mũrĩ ndũrĩte TV-inĩ ĩyo yaku Are you serious? Nĩ mũno Nĩ rĩu ugire nĩ tũramenya rĩ ndauga ũngĩona ũguo ũyũ withe kwa ikaraga Germany kana ikaraga kũrĩa Houston kana California kana Massachusetts yone kũu Wow, that's good. Twakena mũno baba itũ rĩu gũgĩũka koguo ũrĩa nĩ your sister ũrĩa nĩ my sister ũrĩa mũkũrũ kana we nĩ wa mũkũrũ niĩ nĩ mũkũrũ okay yes that's good to introduce nake ũyũ wĩ haha mũrona nĩwe mũtumia wakwa nĩwe mũtirima wakwa orera kaigũrĩgwo thuri agĩkũrĩa mekaga introduction wega tacokera introduction ĩyo nake ũyũ wĩ haha mũrona haha nĩwe mũtumia wakwa na nĩwe mũthuri wakwa mũtirima wakwa mũtirima waku wow that's good twaiga tũke nake ritho rĩmwe rĩtirĩkagia nĩguo no anyonere wajua menye we ena mana mama matandatũ that's good nĩgetha ngĩhĩngĩca kana ngĩka atĩ hau hangĩ akanjĩra nĩ atĩa that's good na menye gĩkũyũ-inĩ ti athuri aingĩ matwaranaga na atumia ao kũu gwitũ nĩ ndonaga athuri mekaga ũguo mĩcema-inĩ mahikania o ũguo rĩ nonaga matwaranĩte no he tũmĩaka twakinya ũkona mũtumia mbere mũthuri thutha kana mũthuri mbere mũtumia thutha ũngĩte etagwo nyina wao etagwo nyina wa Ithira very good getũgeithie ndamugeithia muno eroriri a baruthi wa thayũ nĩngenete mũthenya wa ũmũthĩ nginyĩte gũkũ tũgũkĩte ũguo mũigua wĩ haha nĩ mũthuri wakwa na njĩtagwo Susan wa Irimũ wa mũthuri ũyũ wĩtagwo Kuria na gwitũ nĩ Rũirũ harĩa hetagwo Matangi na nĩkuo tũkumĩte tũgĩũka kũndũ gũkũ kũndũ kwega kũndũ gũthaka rĩu niĩ no ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ arĩa othe mũranjĩrorera mwĩ gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa mwĩ na kũu nja ya bũrũri mwĩtĩkĩre kũ-invest na kũndũ gũkũ nĩ tondũ nĩ kũndũ kwega na nĩ kũndũ gũthaka mũno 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 rĩera very friendly tũkiuma kũrĩa tũkumĩte kuma na heho mũno na gũkũ kwĩna karugarĩ na gũkũ nĩ kũragĩa irio cia mĩthemba yothe matunda ma mĩthemba yothe maembe macungwa marigũ kũndũ kwega kũndũ gũthaka mũno wona shopping center harĩa rĩ na shopping center nene thaka na njega barabara nĩ njega thukuru na kuletwo ekarakara bas kundu kwega kundu guthaka Irene we harĩa ũrĩ ũkĩnjĩrorera nĩ njũkire na brother yaku ndiũ kana nĩ ũkũmenyete nĩ ngũmũrehe nĩtũkire nake na ndekĩra ũira wa atĩ nĩ kundu kwega na wĩrĩre nginya arataku gũtanathira tondũ gũtigĩtie ocia tu nini mũno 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 ta inyanya ũguo rĩu nĩ ithathatũ rĩu rĩu ona ciangĩ aitũ me kũu Francis Kamau Muthoni umerire orona nĩgetha tũke tũriganie gũkũ tũrĩ ithuothe gũkũ na ndamũgeithia mũno mũno botige mami karĩ nyumwe gũkũ no ithuĩ tũtigĩtwo gũkũ andũ othe bakĩrĩ bũrĩbo na menya kwanyu nĩ inyuothe mwĩ gũkũ rĩu ũhoro ũcio nĩ ũkĩrĩ ũhoro mwega mũno thank you mũno mũrathimo mũkoragwo Matangiha hau shopping center-inĩ ya Matangi shopping center ya Matangi he mwanake ndakĩrĩ na hau wĩtagwo Hiramu gwĩci nĩ ngũmũnyitithania nake mũgathiaga kũmũng'etia ngũkũrũmĩrĩra channel yakwa wega nĩ ũkuona nyũmba twakĩrĩ na hau na nginya na nginya kara yayo no ĩgũtware nginya gwake nĩ ũgũthiĩ ũkamũng'eteria nĩ ũgũtwĩrĩra nĩtũgũkũ nĩ wona wakinya kona harĩa kona hetagwo rĩrĩ hetagwo Murera Junction ũikũrũke harĩa Kathoreki-inĩ wĩ Kathoreki ũkũingĩra gacira kau handũ hena booster bara-inĩ arĩ hau mbere yes na ndageragia kũrarĩria menyaga kana nĩ kũu ũkĩmuona ũcio mwana tũithuĩ twĩ haha cukuru ĩtagwo Blessed Generation ndamĩona no rĩu ũgĩthiĩ hau nginya Kathoreki-inĩ rĩ ũkũingĩrĩra hau opposite ya hau ũguo rũgongo angĩkorwo nĩ wĩ ha Martin wa Janet rĩ
bas ugukira bara mukira uyu ungi wikurukithe na bara ko matini left kwa hira mugunjira right hau mbere mutumia wake ni neighbor witu kwa mamu wao kule aimite to mamu ni jo imite ku matangi na ni murata witu muno tuka tona nete ni horo munene riu ri twagikena muno ona ni gwitikira guconga gaka ona ngoda ho mathe acokie tondu riri anjire kana ni ona miembe handu na micungwa tucokerie kiu maembe ni maingi biu macungwa nie ona nindite macungwa na hela ndakua me haria ngari ni nguinuka na muthii ngarire mucii na marigo ni maroneka mena riri muno ko kahinda katari kunene ni mekwanjire guciara teri ni ona ni red soil na teri ni mutune red soil riera ni very friendly ni kundu kwega very good thank you so much ni njui kuri ku muraikara matangi he miaka gutarari na goro tondu na my friends maikaraga ku na andu meragwo magure ona itheru ni njui matangi ekiendio 300 riu he my friends maikaraga ku ndiramakorire gukiuma 1 point ndiragiconoka muno turi ithuĩ tũithuĩ tũginya ũkĩnyumaga na merĩ ara wahagũra na matangi nginya neighbor aitũ magũrĩte 200 na ithuĩ twagũrĩte ĩka ĩmwe atabuteke ngiri 70 ĩka ĩmwe ngiri 70 matangi matangi way back in 1991 ĩka ĩmwe ngiri 70 ngiri 70 never ever Rioge shuka moto shuka ndo magari kideru thank you muno makiri ngwenda gwete hau tondu andu mamenye riri value ya mugunda ya bataga uria kurathie koguo hindi uraigua handu hakiendio bei fulani ukauga ukamairiria kana ukaga kugura ukoiga aca ndikomba kugura tha ici ukoragwo gite time ngora kindu kiu gikare hau kiambatage we ugika maundu maria ma kwanjeria rucianjeria gutu that is it ngari guteteaga no mugunda ka ngiri 70 na ibu ndio twira buroti ya ngiri 5 akendia milioni 20 kai guthiaga ati na ruwa ni na yasha riu ri tutikwenda kumuiga muno tondu ni tukumuke mucomorete handu twamucokithie ni gwithimu guthiaga koguo ithu tumariris nigetha mutikae gugicererwo. God bless you so much. thank you muno wathi gutambia gutambia mwagituika ambassador already rinyo mwagituika ambassador already ndu ona ngithii tha ici ri wira ndireva gwikira riri wira ndireva gwikira nigetha uthii ukiruragira ukiruragira ona ni ukwiyona gutinda ngiona riu ona ta kuna atumia mathaci ri ni marakuona mahora ndoai riu ni nie ndione riu ndi twina urocio handu sawa thank you riu muone kana thi ngima riu umenye inyuĩ thank you so much itocokia ngatho okay so murari wa barothi wa Thayo TV uguo niguo gukihana na tumana ageni na wakiona umwe ni ageni ya umwe wa arata itu aria marerorera haha ario nao makituite itu aria ku invest guku turi na nini ndiraigwira ndina wasiwasi ni undu wa mundu wothe utekwagurite by muthiri Friday by Monday by the way ni ndiraigwa tutha no mundu utekwagurite by Monday ona mundu tego holdite gekena ndego kwarihite by Monday ona keno ndiramwiguira tha riu kumataithia atia ni kende mataithia atiriri mundu heka hati no ndu haro mundu heka hata kuona tuka Thanksgiving ni possible tondu no mani mahiko magai faru tondu ari wiki mona twakirikia kwendia project na nigo thire rathira ri tungicoka twirega tiga tugire ni thengio no riweri ni mundu akurore ari gwati atiriri no urathime mundu hari ukinyete no urathime mundu ngiuka kwira Mr. Baile ndenda tu undathime utongirathimire andu a migunda riu ndiga mundu rendia migunda no kiahoe kirathimo kuma kuru ndenda maguta macio by the way ngwira atiriri riu mwakihoya gukuru he maguta okuite
Tundu uthakaga tiga riu Mario kuite haria. Na maguta reke ngwe ndo gata Mario kuite haria ole moginya ni kumahutia. Marebe hau gwikarite. Ucio ni mamutungatiri tigana mu. Ni ndi makwa maria nguwite. Ndi makwa maria nguwite. No riu makwa maticiagwo. Makwa Agnes ni gwikirie mafu. Dika riu ni ni Agnes Ndungi. Gwikiria Agnes nyaguthie. I think so. Agnes nyaguthie. Ako no enda mafu ya guku turi. No na by Monday, you know I better be sincere. If you I can't wenda mburoti ya guku turi. No na next Friday to Thanksgiving. Acha umenye thiku sto operate through great faith. By the way, great faith, not just faith. Great faith. Koguo ri wa ukoro gurite by Monday, count yourself out of Utugi Gardens Matu. Sure. Period. Mudare kira SMS. Na please wona wa hold ikia deposit. Na ndogi gude ona magika to na maramenyire no hold no tunywa to ndoigire deposit kugo wa hold tikuwa ni getwika gya until wigire deposit. Mutumia ucio muthuri ucio ora baruthi. Mumatumire. Ohete buroti ingine. Buroti ndikara mwoja kandi nyanya. Buroti 1 2 up to. Ndio ni handura irigeire. Na rugiri rwa irigire na ruo ri. Ndamenya tirugiri rwa kawaida. Actually mundu othe atumiro mahu handu arona rugiri. Na mundu wa Ngai witwo Joyce Ngugi urathimwo ndona keki ya birthday. Bethe niki urahuthirio guo. Urahuthirio guo niki? Iha keki yakwa. We na tokime yakinya birthday ciaku ni ciari we. Ona tiarida ni kurigana. By the way twakiri atiri muthenya wa birthday ya Baruthi reke ndi mwira gwathire. Kwina birthday ngiyekagwo handu na Baruthi nya atendaga. Akirikanio auma na birthday yake. Akirwa ucio watiragirio keki ona akathi nyita kahio tinirio roha. O hau ni ndatendete ko ndimuira no ndaririkanaga riu ni ndienda keki to reko Joyce Ngugi ni atuma yake nona penina ici atuma ni njuwe ni cia keki icio mugunda either mugunda kana kanitha gutiri keki ya mbeca icio Baruthi gutiri nike either kanitha kana mugunda penina ndiramenya ni keki atuma Ngai kurathima bana kungirekereria kirathima kia Joyce Ngugi ndarekereria nginya giaku ni wahota ukirekereria akoistima cia keki cia keki hafu acha keki cia mugunda nigere birthday ethabutagwo by the atumia by the no myoguo atumia ingine okay atumia ingine yona magithie birthdays twi matuna guku athuri metha wa atumia riu reke kwire mutumia uyu kumenya na ikero ureke riu ndirakwa address we mutumia riu reke kwire mutumia uyu arume ingire mathize bwetaga no ndegora kuga athi no wati wajita mutumia no hora eto nduri we mutumia riu mutumia ureke ngwikwire riu atumia ingire mathize bwetaga birthday ta thuri ume turaria ke matu riu by the way no riu ke matu tondu guku atumia athuri mugane atumia guku nitugu koguo riu hangi kwa dress wita mutumia tukiye kwaria mundu merake tagwo mundu no mutumia nake muthuri etagwo mutumia mutumia etagwo riri mundu kibeti koguo wewe kibeti waigwa ndagwita mutumia no asa wewe mutumia ukigwa ndagwita muthuri uguo ni kuga atia ni kuga we mutumia we ndi mutumia nake kure gwito mutumia ni kibeti ni gure gatiriri ugera kwa dress kibeti ni undu wa mutumia uga atiriri riu weri ati wewe mutumia waigwa ndagwita riu kibeti we mutumia we kibeti na we muthuri ndagwita mutumia uga atiriri koguo wewe waigwa we mutumia waigwa ndagwita kibeti ni kwia we kibeti we na we mutumia ndagetu gota tuhundirie language ingi nigetha woka ri tuteithiririe ni uretwo Agnes Ndungi mundu wetwa Mwiri back atiriri yo Mwiri na geithie Rosemary Blessed Queen Esther tuhingicaga okaga ecima agoka Queen Esther maragoka ma Queen maitwa maingi uarugagie imwe
uri ari sister ya Lilian wa ukiri arenda broti igiri ndikana wona oguo ndira ndona he handu igiri nenda nona ni box ni ihenya acagura na ihenya nenda broti igiri ndamuona forthi nitumia map ya matu Agnes please kuja inbox ari ugwanjitie mafu leto riri a very good friend atagwo Susan Susan ndona na riwe wewe na faruta ndresi yatiriri tuko bio ka count down ya broti ziru turi hari kejaguri Susan tamuhe plot 56 aya ono mwe haya nyewe tero go tume mitambo-ini koguo ri tuko bio ka riri count down yo haha oguo yo tugi ndenda wa mucagurira ri tumye ni broti cigara citigarite nigetha tuthiete na mbere uguo na ndreo ona he mundu riri ona ndamwira he mundu kunjite ngaki ndamwira atiriri nigumuigire nginya mafu riu ndireciria hota gwakora ithiru ani blame tambo cangurire riri sister akwira ni uria ni gukuhurira sister ya Lilian wa ukiri oiga Lilian ni gukuhurira no ngwiciria ungiamucagurira ndakae kwaga tu ni etie igiri arenda igiri riu ndumucagurira riu Shaina please I need 2 plots zenye zimekaribiana Lilian wa ukiata kupigia after live ugo mucagurire uri mwe ni kuona inyitanite reke tobe turore oro uguo Ngai ni mwega ndangena tukumuhe namba riri number 4849 makine getha riri jikirie mundu ukugite igiri number 4849 nyuko de kauri atumenya ni cia hau uguo aya riu ri farothi as per now yes broti yado neta na mundu ni number 1 2 no apotige kana kimakira ule 56 56 okay number 56 Susan 56 kaje kile hunu gedo Shaina uka inbox yako please nigetha ngena namba yaku Shaina farothi ndojitike ndari idafurito harare kinyete tutigite broti ithano koguo ni count down by the broti ithano ni count down 5 plots tutarite uguo tutigite broti ithano thiini wa Utugi Gardens na bei tumehe bei turendia 270 cash uri hena mili 3 deposit kuma 30 kwa bata the minimum deposit ugire hana 30 no uri he 50 no uri he igana no uri he ciothe deposit minimum ni 30 maximum ile ugire hari ni 270 koguo ri ona no uri he nginya 270 ndukaye kwikira limit atiriri tondu maruga rateri ni nguri ho 30 ona ugire he igana ona ugire 150 ona kuri marihite 270 ona kwi matari thiri by the way tondu ona yame ona mieri 3 gathire no yo geka atia no gakorwo na kuru kwa ruthi kwina Utugi waku ungifuru no Utugi wa guku kwina Utugi waku tondu no me tutirari tuke guku na tutirari tuke guku by the way menya oguo kira gatumire muone twathie kabure kihanini ri ni tondu he kaundu twageragia kwa ngiri kwa ngimenya tuima guku riu he kaundu twageragia kwa ngiri tuthie project no ikaneno no guru kwa ino tugiku from the word go no menye project ino umenye ti ya riu ni ya tene ndono nginya barabara cia njirwo tene guku ni ya tene ikaigwo uguo nginya kahinda ka Ngai goke reke ngwire ona project cio moni cia da break through ya Ngai yes no na rimwe ukanjitikagia faruthi we tu ni huthagirwo ni Ngai reke ngwire mutumia uyu ni ndira uwitikia tigarwo na kwa ndigwitikia ni ndira uwitikia tondu wa mbere ri wi mutumia mwenzangu ku anjiru ni thikagiriria yes ugora ngunjira atia ndagweta mutumia wao hana ta wamba wora asa ni mundu woria tiriri kwani 58 zimechukuliwa kumbe ni cia kwendaga no ndanoiga riu akwa ni cia renda ri ni oe namba riri 52 53 kana oe 46 47 ndenda muone riri I'm waiting for this for my wetere decision ma from your daughters madugukora ona ki
nona hindi yo umenya twaria nake ndenda rore duration ile twaria nake ndamutumira mafu ndamutumire hwai twaria njiro o riu thainya ndamwa send by tomorrow within that time broti ta mugwanja ni ciakwa ciathie ucio kiri we Ngai andu a Ngai ucio ni we Ngai riu ri broti 1 2 3 4 tutite broti nya by the way Susan ni etikire yo that is okay ni thano koguo tutigite broti thano tuko yes ati haiya tutirathoma kiria tuthire kiria inbox tutirathoma riri no Queenessa ndimucotire tene na nginya ari ha Queenessa ni sa mucoti kitambo ndimwire 56 57 mbeca icio tumwone penina ri tabetige yaga ndimumakire tuidako uidako tikakwa ni thire icio taporore wega to Queenessa ni mugi auga producer tell Farofi kiondo tutirona na ni matuma na goko inbox sorry Queenessa T56 57 ciake ndimuhira riri number 57 58 ini to 56 ile 56 to ha Susan 57 58 57 58 ni 57 58 ogwo cinyitanite cici eri okay ona nyare hete already gucia okera na matorotoro gwe thambai athikia mbeca no horo cio wathira koguo ri ciaku Queenessa ni 57 58 57 58 na tuma tukia update mitambo-ini o uria kurathie na mbere na Queenessa no ngwire mutumia unya agutetera muno na ni wega uguo twi matu na ukiguo ko ugijita mutumia ni andu mathana nyithanike tukwaragireria twi matu na goko muthuri atagwo mutumia atagwo kiveti no riu kumania na hau riu ndagucokia ritwa ria muthuri na nituthiete wega riu Jehova ri abotige na andu aria nona mundu watho wigithitie mundu wigithitie tondu na deposit turugitira ri nini muno ri ona kaba kwamba kunyita na deposit iyo ucoka wibanga ene nwe tondu wona tuma haha ri we ni uramenya twikaga tugucoka kuri andu ama holdite na matiike tugucoka he mundu holdite na ndarihite nguga atiriri Queenessa ekumakite igua givinya we my pro ginya he andu megukite inbox furuti mu angalia yo Queenessa maundu mothe mesawa wamwe arauga atiri atutume mix hapo ati ya Queenessa ni 56 57 ndacoka twaruga tuga atiri Queenessa no wandika 56 57 no ni 57 58 yake ni 57 58 tondu 56 ni ahe mundu ni ya Susan yes actually atu ahe Susan no na kwira marubagira muno they are very keen no anyigira inbox ndarega muno ungi ndagenda kujambithia ona ni he ungiwoka inbox ndagenda kujambithia no cio niguo mundu uria wama ini Shaina ni oka inbox finally koguo cio no abukirwo 40 sister ya Lilian wao ho ucio tomubukira riri 40 something 40 shishia 40 48 49 koguo wandika huo 48 49 tutigitie buroti thano tuko tukiuga na by the way ri ithu ndio bara ina Utugi ndiro ibega no ndi gwitukira ni Utugi wanyonirie witigira Ngai mutigathikiririe thauti muthikiririe ciugo Amazing grace, how sweet the word. Agnes Dungi. Haya, endelea kuchaguaga na mimi naidi mahega rwimbo. Na mutigathikiririe thauti muthikiririe ciugo. Na mundu ngihota no aine hamwe nani. Amazing grace. nitaelezea nikishukudia gutariria Mr. Mina nekano ni gumutariria
Okay, ndio kanyo kwamba ndumutaririe. Ni message yake guthoma, guthia gukwira atiriri, ndio peni na atoma ri. Amezielezea vizuri. Uiga atiriri, ni zalilia ni wa uke yangu moja, ya Reverend Kefas moja, ya Pastor Mwaura moja, na ya Mr. Maina 2 kwa sababu wako na homa. Basi. Na niki gatubarigie nani? Sababu uko na homa. Ona gweteire ugeterere ya Farothi ya Pastor Garuya ile tiri ni wa gweteire akija hau ekire post. Ona ucio wanyu mutingie. No ndaheo mere yo nti Maina. No ni kuhoria arahoreria gutigaye guthuka. Amazing grace, how sweet the sound. Ira mbere? Nigetha icagura broti. Dia udah tahu ira dukanie. That saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my head to fear. Dina ben nani kia kana dina ben. Deda lady. Rosi ato Ros Dungi. Eko. Ros Dungi eko wapi? Eko wapi? Datika mwamudo mwamudo. Ona kija meta poindi. Gina kija ndo mara ndio guko. Kuja inbox Agnes Dungi. Oya namba yako okay inbox. Nigetha deda uko namba 52. So kuja inbox ya hiyo namba sai. Kama iroka inbox na ili goda mahe kivugo tu gitugo. Amazing. Rwanda ge hinyamba keria riu. Amazing grace, how sweet the sound. Haya, ukita gari. Nyita kaka jo ere muda je mugunda riu ndiramenya atiriri kana ni gukuokite. Etagwo James. Just a minute. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was bright, but now I see. It was grace that taught. Na ukivugo ya keriri. Uro kunyandikagira ndanya niki giatuma atithie na ni uthia na mbere na kunyandikira Veronica ongiandika nginya gifungo giake ni getha riri kenya benyone haho uguo 'Twas grace that taught my head to fear, and grace my fears relieved. How precious is that grace, how precious did that grace appear, the hour I first bereaved. Through many dangers to yourselves near. Nikiraina. Amazing grace. No, ndimwire mutigathikiririe riri thauti muthikiririe ciugo. Kuri ni heho. Kuri ati ano jacket ndo riri. Ina no yohana mundu wa nduthi. Ona to gita kuna nduthi. Na ngwiraga ndi mukuru no. Hebu agari gutuma mbeca ni muikarire. Ndiwe gwika atia. Na muguku. Ndigumahe na ben. Ni kuihurire. No kuoteke. No kuoteke umwe na bebe ingi. Mwihereko 98 18 ine ona riri ona no ihuthiru ni riri ino muhici thatu icio ingi ona gatanyita njira mundu ha direction ni haya. All right, good. Esi tuthia broti ithano peke yake. Buroti ithano peke yake. Aya, mundu gutumagira namba. Good. Peda Macharia Maina. Haya, ona hewa ungiwa kwanjitia riri account. Koguo by the way na no wega ungienda kuhuthira account ri. By the way ri.
tondu ti andu othe makota kuhuthira namba cia thimu ni tuhibukagirwo tuga atiriri ungikorwo wina uhoti wa gukorwo ukiriha na account ri kabogeti account ni gukuhuthiria nginya wira twina nginya kindu gigwitwo swift code koguo icio ciothe itigagutatize hata kidogo tuguikiria account tau Susan ndia muikiria account ni wetia ukorwo uhoti waku no aguikia account ni kiri ugwika fatani to notify once you pay sawa good uri uthi buroti dano peke yake ndungi ndugo ka inbox manigetha tulikia oro Kenya benjikirio koja wetia mapuro ru koja na mama rusi mandu yetikira gutigwo ne buroti reke gwikiria mapuro ru tondu ndiramenya uria kurathie haha uguo o riu kaicithirire i andu aimo joka kumona baadaye inyu andu aimo na mundu kuuragira ngeragia na thimu no ndacoka gwetha mistake kai buroti thirire ngugwe ndacoka ndamiaka wewe wahurira ngeria na thimu ingi na ndirona namba yaku ri haya ndeci atiriri message ri Lucy hii message niweke hapa chukua plot bili hii kaya hapa pia iko sawa hapo Lucy chukua plot bili na wenda ngwira nire kuneko kwiroro riu ciguthie njikirio namba ne uri muno ubu hold ke ucoke utunywo ni undu wa deposit ya ngiri 3 ni undu wa deposit ya ngiri 3 yes namenya mugutunyi ndai na tha akia ni mugutunyi oi mane nditha ta cia muciari na riu mugutunyi ndari riu githikiririe akwa kuhete enough time riu githikiririe hena ingi igiri haha ndona ciathii haha na kindici make namba 52 and 53 dukai kuheana ukambe kuheana by the way abatige uko tuheanire tene utano igathi acha 52 and 53 ndakodera ndunge na nona ni aigire guka inbox na ngothi yako na ni ngumwirite no efikiria ugumuta namba 52 haiduru no ida kuya 51 is okay kidaenda 52 Lucy toma deposit ya hizo bili Agnes cigo thira utari roka inbox katuthia ha ndumirwo Amazing Grace nyarata kwa guku avero ni kai na maguikirie atire thina wendo kaigwa kemage Kenya be ndumire Lucy riri Kenya be makire Lucy na Lucy watoma mitambo ine tauma hani ukuhurira nigetha twanirie ngwire kaundu ndirenda number 52 and 53 icio ni cia Lucy hey ni ni wa uke aroria ndiri kia inde muikirie ngiri ndagiona toro ndiria ni wa uke wamba wanire ha uke uma bia cigana ni rugajitie bia ciothe riu to uke uma mara kenda utice ujitie ciothe wone reke nguonia haha uria kurathie mataro na iguru reke nguonia haha ruthu ndata macia kuruta reke wone buroti igithira haha uru ndaikeno na nuthu yes we can see Kenya Bethari yo datuma Veronica subiri tu nikutumia the updated map hey yes Halo magoti mere Grace Nyaga na Grace kana ndumure na t-shirt na vest na ndramaka uteithia kigoti kimutho ni ndia kugwira tha kuringana uria wina common cold urateithia kuringana wina common cold uteithia urateithia ngimenya tiga mutoi sibwa meja Gracias. Ne gatega kwa gaikarite gatega kwa gakiria terere nyondo wa nginya oritore ni guco guthie jimu ri riu kana thiete na thi na mbere thiete ati thiete o buroketa ru muri kemora nyina mereire orira Kenya bego ono buroketa ruo burokororo riu Gradis Vata certificate. For you forgot to look my message in your inbox, please check it after the show. Hiya. Alice Buyoya. Let me check right now. Uri. Nyodo wa maundu matiganite ri. Yes. Ndĩreciria ta tũtigetie plot rĩrĩ Kenya be make haha
nigetha njoke ngwire tutigitie cigana. Aha. Oh, Alice, ndiriganĩirwo ngugaga mĩtandao-inĩ nĩkuo ũrĩte mũno. Harĩa ndiriganĩirwo mũndũ gwĩtwo Alice. Hapa nakumbuka vizuri. Rĩu rĩ, karandĩra kana kũrĩ tiga wale wa ũrĩa aroiga. Na ndakorwo nĩ ngũĩ ararehe tondũ ngũĩ ũkĩmũĩ. Aca niĩ mũndũ wa ngũĩ rĩ, niĩ mũndũ wa ngũĩ rĩ, na ekĩra exclamation mark na question mark ati ndũngĩassume post yake na comment yake. Iha ekĩra exclamation mark na question mark ati ndũngĩaga ũyũ na gũtirĩ mũndũ rĩu barũthi rĩ, Kenya ngwĩre rĩu namba 47 rĩ, ĩyo nĩ yathira mũndũ wĩtagwo Veronica 47 Veronica. Koguo rĩu buroti ĩrĩa tũrendia haha rĩ, igĩtie anga nĩ ĩmwe nĩ igĩrĩ, nĩ 46 na 51. Rose Dunge atĩ namba cigana? Agnes Dungi rĩ, oi nĩ oka finally inbox ndĩmũheire 51 tamũmakĩre 51 ndamũhe 51 nĩ gatũma Monday. Koguo twatigia namba 46 Kenya mbenyone kana nyekuona 51 we ũndunya 52 ucoke ũnjũe kana nĩkuona 51 wĩno ũheanie 52 na 53 we ndikũmĩonete by the way. Ai na he mũndũ ingĩahe buroti ĩyo ũkĩmũheana nĩ waheana 52 nĩ kũmenyithĩte akiuga namba tondũ ndikũmĩonete tondũ ndingĩakorwo ndamĩheana. Wanderigwo rauga 51 gariuga atĩ 51 rĩ ĩrauma kũ? Koguo rĩ nayo namba 47 ĩyo yekĩrwo green, ĩyo nayo nĩ yathiĩ na mũndũ ũretwo Veronica. Koguo rĩ tuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Utugi rĩ nĩ buroti ĩmwe. Thĩinĩ wa Utugi tũraria ũhoro wa buroti ĩmwe peke yake, Utugi Gardens. Haya barũthi, tũtikĩtie buroti ĩmwe thĩinĩ wa Utugi, tuge The Grace. Tũtikĩtie buroti ĩmwe tuge The Grace na tukiuge Hallelujah. Plot 51 nĩ ũcio no ũcio aca ihinda rĩkangĩre nĩ oka inbox by the way. Good. Atigia hani gũkorwo akĩũrĩrwo. Tũtigĩtie buroti ĩmwe tu peke yake. Na rĩu buroti ĩno rĩ tũkũmĩendia haha tũigĩre andũ arĩa marokĩra. Nĩ ĩthiĩ nĩ thiĩ nĩgetha rĩrĩ ngĩmera bũrĩ tũgoka Thanksgiving makona tarĩ itherũ rĩ, no rĩu mũndũ ndĩriguĩra tha wona wa hold ũcoke wage kũigĩrĩra deposit by mad bethe tareke ngwĩre tondũ ta imagine ciathira na mũndũ holdĩte akwategire deposit na ũngĩaigĩrĩre oige njarĩria. Actually barũthi ũndũ ũrĩa ũngĩgatũma tũcoke gũkũ mũthenya wa Friday rĩ, no gũkorwo atĩ mũndũ aigithirie na ndarĩhĩte, ũndũ ũcio no ũtũme tũcoke oro haha. Hiyo moja imebaki ndiye ke please. Nani sasa? Huyu wa Bili huyu sister Lilian. Ni maisha hivyo. Tuga The Grace. Imeenda. 1 week. Ni wiki ĩmwe. Haya, ukiugia atĩa? Ũrĩa Queen Esther kuga tũmũhe we ĩmwe. Pole. Yathiĩ pole. You are very sorry. Kuheana na kwendia. Kuga tũmũhe nĩ twamĩendia. Taiwe nĩ kũheana ũngĩheana kana kũmĩendia. Ũngĩkorwo na andũ rĩmwe arenda kũheana ũngĩenderia. Nĩ tũmwendete mũno na nĩ mũrata witũ mũno. Tau ndakorwo ndaria nake hakuhĩ ndagĩka 30 na tũtinarĩkania. Na hĩndĩ ĩyo ndamũkĩria toro. Acererwo na hani. Veronica ndũkaigua kĩmakanga witũ nĩ akwendete. Bethe Veronica nĩ mũrata wa Wachiko mũno makĩria. Nĩ wanyandĩkĩra message iyo. Nĩ mũrata wa Wachiko mũno. Na rĩu
Ngai witũ akĩmeke wega nĩ tugethe ngirĩci gĩtuo tondũ nĩ twarĩkia kwendia Utugi na Ngai wa mũrathime na inyuothe mũrũgamaga na kambuni ya Mariland. Ngai wa mũrathime ti kwagĩrĩra tũkorwo twagĩrĩire mũno ona gũtirĩ ũndũ twĩkaga mũnene gũkĩra andũ arĩa angĩ no Utugi wa Ngai na tha cia Ngai nake Ngai wa muoyo inyuothe mũigithĩtie thĩinĩ wa project ya Utugi. Ngai wa muoyo aromũhe Utugi wake mĩhuko yanyu mũtikananyihĩrwo nĩ wega wake na amũhe nginya indo nĩgetha twahingũra project mũgakorwo mũrĩ a mbere gũka kwĩgwatĩra project ĩyo. Ithuĩ ndacokia ngatho mũno ithuĩ ta kambuni ya Mariland na ndĩmũhoyagĩra na ndĩmwendete mũno na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩka nyauma bũrũri wa nakũu nja oka Kenya please ndũgacokage ũtokĩte gũtũgeithia tũkonanaga tũkonanaga mĩtambo-inĩ ũkareka tũgoka tũkonanaga one on one na nginya ona hĩndĩ ĩrĩa ũroka Kenya rĩ ũngĩkorwo ndũrĩ na means cia kuma kũrĩa airport rĩ hũragĩra mbere ũkanjĩra twĩna ngari twĩna ndereba no tũtũmage nginya ngari nego kega kũgĩra kuma airport ĩgagũtwara nginya kwanyu mũciĩ. No imagine gũtwara kwanyu nĩ ngari ya kambuni atĩ nĩyo ĩrakũgĩra kũrĩa ũguo ithĩ ti kaũndũ kega mũno. No ndĩreci atĩrĩrĩ yes very soon and not ti haraihu mũno na ti haraya ndĩrona very soon atĩ nĩ tũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno kũrĩ andũ aya marĩ makenagia mũno na moka gũkũ maingĩ mũno maingĩ mũno woka gũkũ hera tũmaũndũ tũigana ona ũrĩ celebrate-aga nĩ ũndũ wa company ĩno twagĩire rĩu kĩũria hagĩkorwo he fan kana investor kĩũria kĩrĩa kĩnene maũndũ macio mothe tũkũbanga mũndũ okarĩ nĩ arĩheagwo kandi. When you become an investor, you need to have a member. Niguo. Nĩgetha na rĩrĩ tũkĩhingũra project njerũ rĩ tũkamba consider our members. Yes. You need to be a club member. Tũkĩũria nĩ mũndũ wothe ũrakualify kũgĩrwo na ngari. Acama. Ndakuria nĩgetha rĩrĩ. Mũndũ arĩũka baida. Ndĩ about it nĩgetha rĩrĩ. Nginya mũndũ wa Tanzania na no ndake ngwĩre maũndũ ma Ngai matuĩkaine nĩ Ngai no tũrathimĩra project kĩmwe kĩnene ũigua hĩndĩ ĩmwe twakinya tuge atĩrĩrĩ tũkũhe andũ othe magũrĩte kwa Mariland members othe Mariland o mũndũ broti for free othe ũguo na tondũ nĩ njuĩke nĩakinyagĩria maũndũ rĩ ũndũ ũcio no ũkinyanĩre. Yes no ũkinyanĩre ũndũ ũcio no ũkinyanĩre koguo rĩ niĩ ndiũĩ nginya David agĩtheka tũu nĩ member nĩamenya no agĩrwo kana atwarwo nĩacokire rĩu amwe aroiga atĩ mũkandũra nginya mũciĩ gwitũ atĩrĩ tareke ngwĩre barothi niĩ nĩ irauga ũguo na ndaugĩrwo haha ũguo oba ĩyo rĩ tũkũmĩheana nginya rĩ oba ĩyo rĩ tũmĩheane mweri ũyũ wothe mweri ciana ndagĩka tũrĩ mweri wa tũrĩ mweri saba mweri saba ndũmenya kũrĩa tũtingĩmenya ũmenya kũrĩa kũinũkĩra nĩ tũgwaka nginya gũkũ matu ũmenya kũrĩa gũkĩra kũu Nairobi mwĩkana tũkara gũkũ ũmenya gũkũ ũtingĩa kũndũ kũrara by the way ĩno nĩ excuse njiganu ya kũrara na gũkũ tũrogera na haha nguo mũkawe atĩ ĩyo nĩ excuse njiganu ya kũrara nja he mũthuri ekaga atĩrĩrĩ rĩu no ngũheaga ndeto imwe haha ũguo angĩendire kũrara nja na mũtumia wake atĩrĩrĩ kwanja hĩndĩ ĩno ya maandamano haro Wanjeri ndĩna gũkũ na gũthũkire gũkũ gũkũ mĩcinga ĩrĩa ĩhũrĩtwo gũkũ rĩ rĩu ndarigwo kana nĩ ngũka tondũ andũ acio manyita mũthenya mũndũ raroka bagoka rũciũ handũ hahũragwo akamenya rĩu niĩ no gwakwa gwĩka atĩa wagũkĩra ũcio ti mũthuri mwega na rĩu ithuĩ gũkũ no nginya tũinũke gũkũ ithuĩ no nginya tũinũke nĩ ũndũ wa Ngai rĩu ndarigwo andũ tũngĩmeka atĩa rĩu barothi wiki ĩmwe tũkendia project ng'ima ĩgathira andũ tũngĩmeka atĩa 1 week nĩ atĩa tũngĩka andũ aya so niĩ ona wega ũcio nĩ ũrahũta nĩ atĩa tũngĩka andũ aya seriously ngwĩre nona ũndũ ũrĩa ũngĩmakenia naguo mũnene mũno na gũtigĩrĩra nĩ mona taito because let me tell you so many people have suffered kuona kĩndũ kĩrĩa ũngĩmeka kĩnene no gũtigĩrĩra mũndũ nĩ taito yake kĩu no kĩndũ kĩrĩa mangĩamba ku appreciate kĩa mbere mũno makĩria because some of them invested kũndũ kũngĩ ona tene I have cases icio rĩu rĩkĩo warĩcia njũri kana ndonire inbox kwĩ kũndũ magũrire ndika 8 years ago matirĩ mona taito anyita koguo rĩ na bado ndĩreciria atĩrĩrĩ nona ũguo tũga nĩ twarĩkia project ĩno yes
please mundu uramenya ndaigite deposit ri nyaige deposit tondu ona ara metoro mokira ri no meguthi na mbere no meguthi na mbere gwitia na tareke ngwira undu mwe twareke project ino kwina andu nginya matoi kwira project turalaunchite yes that's funny kwina andu matana korwo mamenya atukwira project turalaunchire na ni yathira airio John ya gugushoot advert na producer nyago ukite ashoot advert Jori aruga producer aruga nimo gutumirwo mundu rahana ndikio igwe ndarira muri wa ithe witu muri wa ithe witu ri yera ni mwake murinukiria tigai matharau ni ndaigua hotetwo ni wendo wa andu aya ithe witu uyu ri we atikoriwa jitia mbica damu ya tu ni ciuga kuhurwo umuthi ri ni uguike tuli handa mwa cia tigara ithano riu na ni cia githia ndiganirwo ndiwe anyway tuge no Ngai ndatiga njurie 15 menda ndamwe ori hiti tugutigetie ithano cia githira ekunda kari wanyima intentionally no ni sawa aigo ndahotwo ni wendo wa andu aya muno tondu rimwe maundu mangiri ona ugita kamucemanio wicirie niki ungikorwo wikite Ngai ri no wa ku understand te maheri mozini no Ngai ni mwega na ni mwihokeku Queenesta acha thiko maheri mozini ni ngumendithiria wega wa Ngai Queenesta oh if I will be picked up in December come with Jeshi la Wokovu parading for the Queen Shiko FM happy birthday today July babies oh shito July babies July babies okay ni tungiciara ciana citu ta thaa ici tungicieta ni de August baby oh ni ciana citu tungiheo mwana ta mweri uyu tungicieta July akaka gaitu June bethe njukoro we birthday yako ni ari tona go surprise no ngirigano yes wapi si na team oh yes nani ko athuri ni matirika na bali wadikuriga kuruma ni surprise ite no mwandi ko ni surprise mugi surprise tondu uri inyu mwokire ko banga kiroko na ni ndathie konza koguo kira wa atiriri abe wiga kekio hau nego ka hwai nego ka hwai ni ndakena muno faru ni tugethe ngistu inuke tondu aya muri August na Queenesta actually birthday yako rekende mere birthday yako iko ya 18th of August na Queenesta ni 23rd of August 18th of August 1960 what uri Ngai ni mwega and the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. And also that grace be with you. Yes. Now and forevermore. Amen. Riu koguo tukurekeria hau marathimo muno makiria ni tumwendete. God bless you so much. Ushoiga kariko ka mande make sure by mande no igire ya deposit yo. Ushoiga kariko ka rucio make sure niweka uguo na uri ungi wothe ura hold it twaheana by Monday mundu othe akorwo arikitie kuigirira deposit yo tugoka Friday tugoka Thanksgiving sure ugacokeria Ngai ngatho tono gutiu acio ndu mune tungika no kwira Ngai ni wega yes no tugi ucio oro kuigana Ngai akuongerere utugi tondu no utugi mundu arabatara gutiri kindu kingi ciato ni hindi marokira na protein cithirire poleni sana what is in my mind ni kuturaingira tondu ndioi no tukumera very soon we wahetokerirwo ugikonyuka no igire inbox yakwa ri muthuri tigaga moko uguo ndingiaka muhingi guikiria uguo koguo ndaugo ngetha riri ni haka mundu makauga woi nie madamu hoya ni gira mi uraujikaga sio kiria haya God bless you so much mugena mahinda mega mwe tutirathi Weston turathi ga speed ga 40 weke tu gatoka bothu handu ha kuria ori kuria ti kuru riaga riri na hinya hau
Guko kiuria te riu twaria ni burden. Wina hinya riaga. Unaona wina nguigire no wite bado no ina fulana igire sawa. Haya. All right, thank you so much. Bye bye.